Andũ arĩa mena marakara ngoro-inĩ nĩo maherithagia arĩa angĩ. Ndikuona ta kũrĩ andũ aingĩ mokĩraga o rũcinĩ makiugaga rĩu reke nyone nĩ andũ aigana ingĩnyarira ũmũthĩ. Ngwĩciria maita maingĩ andũ mekaga maũndũ kũringana na maruo mao ene. Na ũrĩa Shaitani endaga nĩ atĩ mũndũ o ũmwe atũthũkie ngoro na nĩgetha na ithuĩ tũrakare na tũgĩe na kĩeha. Tũihũrwo nĩ ihoru ngoro-inĩ citũ, tũikare ũtũũro witũ wothe tũkĩiguĩra tha, tũingĩre mĩthiĩre-inĩ yothe mĩũru na tũcoke tũhũthĩre ũtũũro witũ wothe tũkĩmena mũndũ ũngĩ na tũkĩnyarira mũndũ ũngĩ nĩgetha nake mũndũ ũcio akanyarira mũndũ ũngĩ. Na ũgatuĩka ũguo kũrĩ njiarwa na njiarwa. No ndĩ haha gũkũmenyithia ũhoro mwega ũmũthĩ atĩ angĩkorwo nĩ wacemanirie na maũndũ moru mahinda mahĩtũku, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtwara ũndũ ũcio kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ũrĩ na mweke mũnene wa kwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na gwĩtĩkia atĩ hinya wa Ngai thengia wa gũkũhonia